Tari we ithe ruta wira uriko we wa media niguo ungiaga tiga andu wa media mangikunina ri we no ninwo ni atumia thoko agongininwo ni andu a matatu ndungininwo ni andu a buciri mundu aninagwo ni aria murutithanagia ki wira na mundu ariagwo ni murata we ona Jesu karirwo no arirwo ni arutwo ake toguo mundu awi hakuhi nawe ri niwe ukuriaga na riu ri kai muini hakuhi nao muini ona no muthuri na mutumia Gatha cia mwanya mururi wa Castro Media ngonyite ogeni na muthenya wa umuthi tukureheire mugeni wa mwanya muno agituinagira nyimbo cia wenda guku thini wa ngenda cia ukinyaniria na ti ungi ni Kimani wa Turako tukite kumenya hihi thutha wake gukorwo agitwira ati ndiriragiria ukaringika ringi ndiho niguo ngikuhure kisire hihi gwa githiri atia na ni agikorirwo akiruta rwimbo rungi agikorwo akiaririria single mothers koguo tikiria ngoro ngikunyita ogeni niguo tukorwo tukiarariria nake tuonaneire na wenda cinekarati na tukirugia mwaka twititwo mugithi twina hekira mwangi hindi iria ndetirwo nyine paromo giuka uyu tengerete na wakinya njuku-ini wokiringika ni misago karingika ringi ndiho tucokere undu ucio ni wangenirie muno ndakuheire rira na miromo yakwa wokira ukihimbiria no kihura kisi kairitu ni muonanire ringi kana riu ri ga story kau ni karaihu tondu ga story kau ni kari kauma no maheni tuge maheni tuge ni creativity yani gwiciria undu no ndu ucio gatuika story yo ni tayama na andu makenda story yo yes hi kuri mundu urakurora rita ria mbere ri na ndarataukwo ni mundu gwitwo Kimani wa Turako no Kimani wa Turako ri ni mundu ungi witagwo Kimani Kimani wa Kamau no oka wini ni akaita Kimani wa Turako na riu ni rio ritwa riakwa ria wini na no njuge ndi muini na muhuri wa biashara yes Kimani wa Turako aciarirwo mwena uriko wa Kenya na thomeire gwitu ni Gatundu South handu hetagwo Kiganjo yes ugikora nigetha utuike ni kwambiriria guini ri ugikora ringi ni wathiega music festival no wainaga kana wokire kwambiriria kuina wa Kigimara reke tuge atiriri ndi munyinyi ri ndi thukuru no kuo tundainago uguo na kwenda uguo tukwaya uguo no ndiari serious ni by the way thukuru kiria ndekite no inegene kugia andu na ndiciragia kugia ku andu ri nikuo ndendagwo nyine kaga mundu wa kunyonia to ni ndacokire uka kuina ndi mugima yes hihi ni kigikorwo gikuguciriria ukorwo kiina nyimbo cia mataro ni maisha-ini makwa ri haria ndambiririe ndoka Nairobi ri muini uria twacemanirie wa mbere ari John Demethio mutigaire na ucio ni watumire ngaina to to the real sense rwimbo rwakwa rwa mbere kiugo kia mbere John Demethio niwe wandikire na guoko gwake niwe wandikire kae ke mwana kia ruguru rikirimu akinjira andika kuu kungi riu nona winu wakwa wambiriria na nona no wanyita ndanyitwo ni mundu uria music-ini wari the best music ya Gikuyu na riu tugigithie na mbere yes Bwana wako ugikimwo gwetari titekiria nguria kiuria tukimwe kigi mundu gwetwo John Demethio mwini twahete gitio muno ani mutigaire arokihuro ko horo riu no mwegitio relationship yaku na akeri yakoragwo te kana John D akoragwo akiririte na aini aria mareyukiriria na njira iriku haya John Demethio ari andu aria riri wa mukinyira kumukinyira kuoko wari hinya to ni andu aingi muno mendaga kumuona umuthi rucio no kumukinyira ko wari hinya no nawe wa mukinyira we urare upcoming ura watuikaga star tondu we ndari no na ngoro iria cia kuhithondu ni andu aria merutagira guteithia tau ni andeithirie kuma na ngoro meciria na hinya tondu nginya rwimbo ruda twandarikia kwandika ni athire studio akinjikirira mugambo we mwenyewe akinyinithia backup na ti ati ni kumuriha ndamurihaga ni endaga ngatuika kindu yes ngoka hinda karia ukoretwo thini wa wini ri hithabari yaku ikoretwo ihana atia
Niĩ no njuge thabarĩ yakwa ya wĩini ndĩanditũhĩire ona gũtuĩka rĩu gwĩtĩkĩrĩka kuo rĩ no ndagĩtekire time na he ũndũ Ndemethio anjĩrĩte hĩndĩ ĩyo tũkĩina, anjĩrire nyine biũ, nyine nyĩmbo nyingĩ biũ itekwenda kũmenya kana andũ nĩ megũcigua kana matigũcigua, bata niĩ nĩ ũguo ndandĩka, ngorwo nĩ ndeka atĩa, nĩ ndandĩka kĩndũ kĩega. Agĩcoka akĩnjĩra ndũkanetĩkĩre kwandĩka rwĩmbo wĩika, wandĩka warĩkia rĩ ĩtarata erĩ atatũ mwambe mũrũthikĩrĩrie mũgacambua rwĩmbo rũu. Ona ũkĩrĩ mũini wa hau gabere rĩ na ndaiki ĩno no ũrakĩina, nĩ challenges ta irĩkũ mwakoragwo mũkĩgerera mũrĩ aini acio a hau gabere? Ũrona atĩ thaa ici maũndũ mathiĩte magagĩcenjia na wahotire kũ-evolve atĩa kuma gũkorwo nĩ warĩ kuo mĩaka ĩyo ya gabere na thaa ici bado no ũrakĩina ũkĩrĩ relevant? Gwathiaga atĩrĩ hĩndĩ ĩyo mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ ta aini arĩa a hau gatene rĩ nĩ anyinyi mũno marĩ, ingiuga marĩ kana ona thaa ici rĩ me ngoro nyumũkanu thĩinĩ wao rĩ nĩ marĩ kaũndũ karĩa ga kũhitha. Kũhitha nĩ ta kũhitha ũtonga wĩini-inĩ, kĩrĩa matamenyaga rĩ ona o kũrĩa maimĩte nao hakaima andũ angĩ. Toguo nĩ twakoragwo na rĩu niĩ ndikuga niĩ tondũ rĩu no igua ndĩ close mũno na John Ndemethio ũrĩa ndendaga ndahingagĩrio. Aini aya a kwĩrera rĩ nĩ makoragwo na thĩna mũno ona gũtuĩka rĩu nĩ ta kwegega, rĩu no njuge nĩ kwega nĩ ũndũ wa technology. He maũndũ maingĩ mũno mũini angĩhota kũrun through technology. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ rwĩmbo no ũngĩa wĩiguire radio-inĩ na rwaku kũhũrwo nĩ ũngĩarwetereire wiki igĩrĩ. Ũtũraga ũthikĩrĩirie radio no ndũrĩ warũigua na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrathaithana. Tau ningĩ tua kũrio rĩ even though mũtikũrĩtie rĩ aini arĩa manaina nyĩmbo njega citarĩ kũndũ ciathire nĩ nyingĩ mũno. That is why ũrona thaa ici kwĩna nyĩmbo ireyumĩria ũkarigwo gwathiĩ atĩa tondũ rwĩmbo rwa rũtiaheirwo airplay na mũndũ ũcio ndarĩ na hinya wa gwĩteithio na atĩa. Hihi inyuĩ ta aini a thikũ ici rĩ no mwĩrirĩrie gũkorwo, najua nilikuwa nataka kuuliza nini, technology rĩ advance ya tene rĩ na thaa ici life is so much advanced not in action. Hii kũringana na ũtheremu wa technology ũrĩa ũkĩrĩ kuo thaa ici rĩ hihi nĩ kuona ta ũkanĩte na disadvantages o ciothe thĩinĩ wa wĩini? Okay, ingĩtua kũrio ingiuga gũtirĩ ituĩka rĩkoragwo rĩ ihũthũ na kuma o analog gũka o digital rĩ no nginya hakorwo na mũndũ ũkũuria na mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thĩna mũno nĩ ũrĩa ũreganaga na technology to technology ndũngĩbicana nayo na technology ĩngĩũka ũmĩtĩkĩre ĩkoragwo ya advantage kũrĩ we ũngĩmĩrega nĩ disadvantage. Toguo rĩ haha nĩ wĩtĩkĩre mũtwarane nayo tondũ gwĩkorwo thĩ yothe ĩrahũthĩra technology ĩyo rĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtigwo cassette-inĩ na CD-inĩ. Tondũ thaa ici nona thaa ici ũngĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra kamacini kau ga gũthaka CD ũgũtinda ũkĩũrũra, nona CD yenyewe empty ndũngĩona ũguo. So ihinda rĩu nĩ ihetũke nĩ to hetũkĩtwo nĩ fashion ya nguo nĩ ũguo we nĩ wora. Tũrĩ maũndũ-inĩ ma kĩrĩa rĩ tene twarĩ na nyamũ gĩetagwo kĩnanda tũmwe tũgĩũka CD tũgĩũka USB tuoka rĩu nĩ YouTube. Ngũria kĩũria kĩgiĩ piracy tũĩ ũrĩa kĩnanda-inĩ CD-inĩ USB tuoka YouTube rĩ nĩ rĩ cases cia piracy ciakorwo cigĩka atĩ mũno kana nĩ hamwahinyĩrĩrĩka mũno mwĩtaini cases-inĩ cia piracy? Okay, harĩa piracy yatũhĩngĩcĩra biũ rĩ nĩ CD tondũ CD yoka rĩ nĩ yarĩ na mbeca so nĩ yagucĩrĩirie aici aingĩ mũno nĩ matũhinyĩrĩirie mũno ona gũtuĩka kũringana rĩu na hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ CD yarĩ na advantage nyingĩ tondũ nĩ kĩndũ wendagio ũrona. Rĩu kĩrĩa tũrendia nĩ rĩera, ũraiyo rĩera toguo ndũngĩhota gũtara wĩiyĩtwo kĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ twahota ku estimate nĩ njiagwo CD ta 100 mũthenya. Ĩno rwĩmbo-inĩ rwĩtagwo Paloma nĩyo nĩ rwatũmire ngĩkũmenya na apart from rwĩmbo rũrĩa rĩ itarũria kĩũria gĩa Paloma rĩ Kĩmani watura kũ ena nyĩmbo cigana? Okay, niĩ nyĩmbo ndingĩhota gũkwĩra wega nĩ cigana no ngwĩre nĩ over 200 iria rĩu iria rekondete audio imwe video iria itarĩkĩtie ci studio ndĩna over nyĩmbo 200. Yes. Rwĩmbo rwa Paloma rĩ what was the inspiration behind it? Weciririe atĩa ira rwĩmbo rũu? You know gũtirĩ kĩndũ kĩũruta gũcũnwo nĩ ini gĩtũmaga mũndũ ecirie mũno. Gũcũnwo nĩ ini nĩ kũhara ũgakorwo ndũrĩ mbeca nĩ gũtũmaga mũndũ ecirie mũno tondũ he mũthenya ũmwe ndainũkire tene
to ndari murwaru malaria nĩ ndanyuaga ndawa toguo ndiagereire tũmĩcemanio tũngĩ twageragĩra hwaĩ-inĩ ndakinya nyũmba rĩ ngĩrelax au na karimoti ndacenjia TV ngona kairĩtu gakwa karĩ kanini karakara mũno kaĩ na ta mĩaka 6 karigwo nĩkĩ njikaikarĩte rĩ korora na kũngĩrĩ gakoya remote gagacokia TV-inĩ ĩrĩa yakoragwo na kĩbindi kĩu gĩa Paloma njikaikarĩte nyina na nĩ kũruga araruga rĩ gatirica-inĩ karĩa ga kitchen araikia mũtwe hakuhĩ ariganĩrwo ngĩrigwo nĩkĩ kũndũ gũthi kũrathiĩ nĩguo ndauririe kairĩtu karĩa atĩrĩrĩ ngĩona he TV-inĩ he kairĩtu karagũthwo kairĩtu gagakwa gekunĩkania na mapiro ngĩkoria nini mbaya gakĩnjĩra ĩhĩ ũrĩa anti wa ũyũ rĩ nĩ mũru mũno na nĩ mũragani na nĩwe ũhũra kairĩtu karĩkũ ngĩra kairĩtu he marĩtwa ma andũ acio no niĩ gĩbindi ndikĩũĩ akĩnjia akoka cũci kana itwa Bina Karota nĩ tatawe Paloma Garubina niĩ ngĩkĩandĩka kĩbaki rĩ nĩ ndarĩ na kompyuta ngĩthiĩ kompyuta-inĩ gĩsearch kĩbindi kĩu ngĩkora kĩandĩkĩtwo gĩa nginya ũrĩa gĩgathira gĩkĩoya karamu gĩũkĩandĩka rĩu thĩna ũrĩa wokire rĩ ndaririci rwĩmbo rĩ rwahũrwo redio kĩroko rĩ ũrĩa ngugĩte gũgũthiĩ rĩ gũgathiĩ hwaĩ-inĩ andũ mendire kũmenya mũndũ ũyũ amenyeire ũhoro ũyũ magĩbuata rwĩmbo rĩu rwabuatirwo nginya atumia makĩnjĩtigĩra mũno rĩu harĩa VCD yaimire rĩ ciana ciamĩrĩragĩra gũkũ bara cikone ũrĩa gĩbindi gĩgeka atĩa gĩgathira rĩu niĩ kĩarĩ nuthu no niĩ heanĩte nginya gĩkarĩka na rwĩmbo rwa waruta rĩ kuona rwagĩũkire na igweta inene mũno arabu rĩngĩ nĩ kwarĩ na challenges o ciothe wakorirwo ũgĩkĩgerera kuona wakorwo ũkĩruta script-inĩ ya gĩbindi gĩkĩrĩ TV-inĩ hĩndĩ ũhoro wa copyright rĩ andũ arĩ mũru na gũtiarĩ arabu ũmenye gĩbindi gĩkĩ ti gĩa Kenya gĩbindi gĩkĩ nĩ gĩa bũrũri ũngĩ na niĩ ndinaruta movie ndaruta rwĩmbo so matiatindanĩrĩire na niĩ na tarĩu kĩrĩa kĩratũma wone mathĩna mau maingĩ mũno mau ma copyright rĩ nĩ technology gũtirĩ technology so wagũra CD ĩrĩa rĩ ũkĩmĩrorera gwaku rĩ gũtirĩ handũ yani ũhoro ũcio ũroneka nĩ mũndũ ũngĩ tondũ thaa ici ũkĩrora kĩndũ YouTube rĩ andũ ama manajaga YouTube nĩ marona nĩkĩ ũrona tũguo rĩu hau ndingĩakinyĩrĩkire tũgĩthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ amba tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwa Paloma nĩgetha nake naria tũtware kĩũria kĩu kĩngĩ haya ngengeria hanini Paloma korwo wamenya ũrĩa njiguaga ũru rĩrĩa nguona ũkĩherithio nĩ tata wanyu Karota ngĩyũria korwo wamenya tataguo nĩ mũragani ũngĩhaica ndege ũtukũ ũketũikarage rwai ũngĩhaica ndege ũtukũ ũketũikarage rwai rĩu rĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona kũnyitanĩte kũrĩa thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria rĩ andũ nĩ makorwo mũno magĩkwarĩrĩria no nĩ thutha waku gũkorwo ũkĩrekereria rwĩmbo rwa single mothers na wamĩire tũhutĩirie rwĩmbo rũu rĩ no nyende kũmenya atĩrĩ nĩkĩ kĩrakorirwo gĩgũcũngĩrĩria we ũkorwo ũkĩinĩra single mothers gĩtũmi kĩa nyine rwĩmbo rũu rĩ my mother nĩ single na nĩ ngoretwo ngĩrutithania wĩra na ma single mother maingĩ mũno na he kĩndũ ndarĩkirie gũthoma gwĩ single mothers gũtirĩ kĩndũ gĩkĩo na kĩruti wĩra ta single mothers gũtirĩ kĩndũ kĩ ngoro njega ta single mothers gũtirĩ kĩndũ gĩtha ta single mothers reke ngwĩre niĩ no njuge tiguo kũrĩ no ngwĩciria single mothers nĩ ikoragwo inyitĩrĩire bũrũri na kũndũ kũraihu mũno tondũ single mothers wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ single mother ũkoragwo wĩ mwega gũkĩra wa kũrutwo nĩ father na mother hihi kwĩ mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ hihi Kĩmani Watura korio nake tarĩ single father kana maũndũ magĩikaire atĩa nĩ ũndũ gũtigagĩe haro nyingĩ rĩ reke tuge siko nusu father siko father gutikagenda ciũria nyingĩ na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngĩhikia single mother rĩ niĩ ndĩ single father hikie single mother kapu wekĩtwo atĩa
Kapuyo gito. Father single mother. Single mother father. Single mother father. Ndio the moge tiga utuika single parent mutuike. No waigua kwagire kuhikanio muiretu na mwanake. No ru hato hikania kana muthuri na mutumia. Hato hikania already single father, single mother. Toguo no tugire atiriri uria hikie uria mutumia wa keri nake ahikire ndi muthuri wa keri. Riu no na mwena wa muthuri ni hararehe thina. Uriku. Tondu riu mwahikia mutumia umwe muri athuri Ora yagothie no single mother ni andu abata muno na ndi mahete gitio. That is why ndainire rwimbo ru na feelings ingi njega muno nginya ona nie mwenyewe ngirwenda. Hihi marakorirwo makiyukia rwimbo ruru na njira iriku? We atumia ni mwaki mahiukitie rwimbo ru na njira njega. By the way ndi rwimbo rwakwa rwa mbere kuina ngona masabiki magithondeka group ya WhatsApp ya go support ni ndi da support one mundu weinine no atumia acio mwitikie ni mari ngoro ya muciari maranyitanire mathondeka group maraiganio mekurugamira lounge ya rwimbo ru na ndoria kuria marenda lounge re manjirie kuria ndiraigua ngienda riu ona ni ndiramenya kuria ndirenda no ni ngumuhe ni nguga o kaida gatari kuraihu. Yes, hii ni undu wa mundu utakiguite rwimbo ruru ri ndenda ukorwo gituhutiria rwimbo ruru rwa single mothers. Ari wa maitu tiga kurira we umirerie wa mami tayo ni muthuri kikuga niguo mwico wa maisha ukabiwa tigire minoru no kiuga ero ni tuthie tasingo mathanduka make wa mami tikironda. Wow. Rwimbo ruru ri niki gia ku inspire arafu ukorwo wi single parent tondu wako kigota single parent ri tumathina turi gukorwo ukigerera ringi wi single parent. Okay, ngwirire atiriri nie uhoro wa single father ri single father ndihuona single mother na no nyende kuuga uhoro ucio wega nui no ukore single mother miaka 5 no ndungikora single father miaka 5 wanyita taruta ta Nairobi muno ri koraga ni single father muthenya no utuku ri ni married no iku. So uhoro wa single fathers ona nikiona ringi utegukuo uritu ri ndi ukoraga single father ti serious no mutumia angeamua ni gutuika single mother ona ngoma mwenyewe angiuka aikaraga single mothers na nikiona muthuri agitigirwo ciana for example ciana icio ni itecekaga no mutumia agitigirwo amekaga sure ciana icio ciake ni cia faulu maisha-ini na ona guku bara ndungimenya ciana muno cia single mothers ni cio koraga ciana maundu maria manene tondu ureri urireragwo naguo cikoragwo cionetio umenyewe wi mwana wakwa niwe mwihoko wakwa no single father athire oguo ni ahikanirie athire oguo ni atuikire single father ringi akahikania ringi single father single boys ni guo toguo horo single mother ni kindu gia bata. Yes, rwimbo ruru ukurwandika ri na muoroto waku ni uriku hari rwimbo ruru ri ndarwandikite kituge ni tarastia kiamba kirega kururekoda nduka ngiruthondekaga oguo orasti iyo ri ndarekondi ri ndatigana naruo ndoka nda shoot video tukiambiriria mwico wa mwaka ucio ungi riu ndiracokire kururirica o riu January na andu mararwenda muno. Yes, rwimbo ruru ni rukoretwo rugigithie na njira nene muno kuria TikTok ruru rwa single mother. Yes, na apart from uhoro wa rwimbo ruru ri ndake no guturaria nenda-ini ri kwina ndeto ikoretwo igitrend kuma muthenya wa iyo igie aini hena aini hau gabere na aini na mahinda maya marako maikana ringi ta mena challenges fulani mako makigerana gwa kundu nginya kuratuika ni magutwarana nginya ringi magoti-ini ikimo ni maku ni mariko megie ndeto eno. Uhoro ucio ri reke tuge nie mwenyewe ni urandura tondu ndita muini na ni njikarangite wini-ini na andu ayo othe ri athitangani no njuge ni andu ni arata akwa to tukiri industry imwe na hari undu ungi utoi ni ndi producer toguo ni ndi studio andu no ndi marekondaga anake acio athuri aya no riu haha hena problem imwe wa mbere kiria fans stiramenya niki kurathie na mbere
na umenye o mundu aigua horo ri akinyagirio uri ungi uria gutari hindi atwari horo wa copyright ri copyright ni kindu kiho ni kuri watho uria urugamireire nie ndi muini ingiina rwimbo ru rwakwa rwa single mathari ni kuri rights ciakwa na ni kuri mihaka yakwa nginya nawe urathikiriria ni kuri mihaka yakwa nginya andu a TV ni kuri mihaka yakwa nginya ya online kuri undu utangika na rwimbo rwakwa Facebook na kuria kungi TikTok icio kuringana nie ni ndegete riu tuke haha niki kurathie na mbere haha hari athuri mainite tene aria ona ni no njugire ni aciari akwa ona korwo matikiriru kukuraihu nani ike weini no riu thina uria wi haha ri na wana ke ya nini ri ni maroka magakora rwimbo rwari rwega no rwimbo ru andu matia rumenyire akaruoya akambia guperformaga ikundu okorwo ni kuria ara entertain andu agaperformaga na ngita emwe na akahura wega gukira ruria rwari original na wandu makoya ka clip kau magathie nako magatwara YouTube magatwara ko nyamu egika atia riu ni tameno ri ugakorwa na ke ari kiundu gikiru ni gikirwo biu riu ni kihuanire ti matiretigira eneki ene nyimbo na ti kwenda kwao ingitua kurio ni kurigwo matioi tariu na wewe mwenyewe ri umenyaga ni kuri watho fulani ungihitia wikore mahitia-ini mau anake aya matioi niki mareka na ingitua kurio thie ndikitio horo ucio ri ene nyimbo ici ri ni no nginya ungiturwo ta utuge rwimbo rwakwa rwa single mother ni investment yakwa ni meciria makwa no igua ndathire na ruo ta mwaka mugima ndiruthondekaga ni ruoka wona ni rwega we nayo waina wekira YouTube wa mbere ni uhiteirie anyita no riu nie ndingiambia guthi goti-ini itambite gugwita ngutumanire na tondu nyinyi ni moru ri ni gutumanirwo na mwanake ucio akurie tondu niki ni wagiriire kwamba kumwiciria muno mutumire mundu very close ona no mutumire mundu wi watho umwire ta thiwire mwanake ucio arute nyamu icio ki YouTube kana oke tuiguithanie na ti ndi uhoro wa mbiriria wanumani ambia kuinwo ri ni mundu ta Salim Junior ri kuri o macira magire no ni macirirwo ni athuri ta Kamaro na magithira inywe mutiamenyire nona no ru haha ri we urokira urona kuri andu othe tiega thima iri andu othe kuri andu marenda gutonga na kaundu kariku tondu kuma rwekirwo ri ndaririe areka ruthie mwaka rorete mwaka wa kere niguo raiga ihi waire rwimbo rwakwa niki endaga akahota guguthita undu ekuhota gukuhatiriria etie kirie kwenda ndie ruthire no naguo ri Ngai nake njuge ndakumaka yore kuri hinya wa Ngai tondu ungiraga kuhuthira Ngai muno ri bio na no uneo no nicio wiguaga gikuyu gikiuga cia werere inoragia itina rimwe hau ngwaria sararuko toguo nyamu ikineanwo andu aria magithita anake aya ri kuri mena high expectation arabu ngwire kesi icio ti icio igireire tumuraigua kesi icio ni nyingi toguo ndageria kurora nie ndeta mukuru wa imwana ici ri ngona ru tungiambia tucira tuure na guthogothana kuure mbeu itu ya winu wa gikuyu ni gukua tondu munginina ka generation kamwe ka miaka ta iri he gapu igiaga gapu yo yagia ri music yanyu ni kugwegwo othe tariu ungirora head moi ahingite andu kuina freedom ya kuina hindi andu mahingagirwo nyimbo Kariuki wa Kiarutara ki hindi Andemethio na timu na moragira na guku Uganda ni uria kuhiuhire guku he gapu yagiire tukihetukwo ni ikamba ki music na ungigeria kurwa music ya ikamba ni ikoragwo na andu mena mitwe miega na andu disciplined no kagapu gakari aciari a music mwambire kwera magicoka magikora ni andu ni mateire thaha na haha niho urona nginya wanumani cikariire athuri a maranegena ati o matiheagwo dance makaine anake ani mathiaga kuina athuri a gwathogothana ri ni maremirwo ni kwi maintain
gukorwo ati na bendi njega andu agitega gukorwo mari atheru yani gukora andu perfect toguo gikora toni ikoretwo na irabu kahinda karaihu ri ugakora beta andu acio ri hindi ria gukinyire kuinwo ni uraigua nga mundu mwe wa gita ndari kuo angaki backup mwe uri kuinaga ni arirwo nona makiaga discipline no riu anake amekuo ri anake anini urona ri mwanake ucio ni smart kuma hakiri mwiri wake arrangement sawa tugu ni gukora mwanake uria ni ekuona wira muingi gukira ki abendi iria tondu bendi ni aremirwo ni organize mundu urari tu na bendi irari organized ni mutigaire John Demethio no ucio riu ni ageretie ku maintain ugakora mundu ucio miaka 3 dasi ciake ciakoragwo cinjego no kore mweguo ni gwithie thuke ri 90% ni cie sawa no riu he kahinda gakinyite ugakoraga ainia wa mwita dasi 10 ithathatu ni athogothanirie so ugikora athuria ni magaki maga wira nyimbo iria ciao ri ikiaga cama totaru ugikorwo wi sabiki wakwa njitwo Ngaine Nyeri nginye Nyeri ndi murevi kana group yakwa andu amwe ni arevi andu aria Nyeri mundu turite ahete gitio unjeteire anyone mundu ucio ndakua ngoro inake mwene kiria mukawa ndangigwita ringi niguo ha ni hoka kimwana kina ngite imwe gitire na goro very energetic ni mundu smart mundu ina itio tondu ni arona future gutire kindu kiuruta gucererwo ni gutonga ugicererwo ni gutonga ri wonaga andu aya angi mari oru toguo giana machungu tondu miakeri ugiathukumire ndwathukumire ungirora riu athuri acio ingi ri ti ingi mahotire gwibanga ni uria kwari nona gukorwo uguo me arabu ni mari na siasa ciao cia gukorwo matendanite ungirora imwana ici uria irathondeka event ciacio gwikorwo ni nie ndina lounge ndiki mwana kiu ici ingi ciothe igagu support nonyita na ciaragia kiugo kimwe aria mangiathire mathie kundu kumwe no urigua haro ya wenyewe kwa wenyewe so ona tugiukaga copyright cia ngona andu hena problem ya andu ya matia he handu morire na riu horo uyu ngirega kwario ri riu ningi tugute generation ingi music ine nie ni kweherera ndireherera bathi ciganagira macako ni gwika atia kweheranira cingikuanira ciothe niki ni thina iria athuka ri weka gucio igatwarwo garage iria yonire ikaruga igabukira andu igathie Githumo igatwara iria ngi kuria gutwaraga no mutingikiuga inyuothe ri muikare kiwanja thukuru nguria atiriri korwo ciana itithongaga ri stand 1 magathie tu niguo aria mari 8 makaima 7 ikaingira uguo ri thukuru no ciganire andu ona mawira mothe wathie gwa thirikari no nginya andu amwe makaritaya nwanyita maritaya ri makahe another generation iria ina hinya togu riu nie ndigiuga ndikimania ati ndainaga Paroma 2011 ri bado ngurime-ini uguo riu nie njagire uko njehereire nake mwana kio ngieke atia nake mwana kio uyu ri ekana kanini ri aiguaga Paroma oka ri rwimbo rutu no arwendete togu athie dasi-ini no ari hura athie uguo ri nginya kona rwimbo ru no nyone na ruo mbeca nyinaga wega gwi Kimani no tonda kugukiirwo kumenya ageire guka kuri nie anjire Kimani rwimbo ru rwaku ni rwendete no uhe ndi mwire ino nguhe thio ya agreement uke gucaine ni ndakuhe kiria copyright ya rwimbo ru miaka 3 yathira ri rwimbo ru no rwako riu anake matimenyete ati no wiki undu tocio na ni uri ungingora rucio anjira ni ndenda rwimbo rwaku ne misaga eguka ndimucainire free ndimwire ndimuthikiririe uri arenda na rwimbo ru ndimurore we mwenyewe kana ni rukumuteithia kana no kwenda arendaga kuhuthira uru ndimucainire mundu ucio athia geteithie so riu na wanake ri nyingire mwena wao ni marahitia tondu kumwe ni kurugirira ndungioya nyimbo cia mundu 3-4 utukanie hau wekira YouTube wekira YouTube ri mundu uru wankena ruri oku ri ruriroragirwo no ni tokore mundu thoko-ini yake nyanya ciake irari ciira ni hohu kidogo we nawe ukena ciaku fresh umwire akweheherere wige ciaku hau egugitikira atia na andu mekugura ki ciake na ciaku irahohete ni kwaga andu ira togu ciaku riu itingigurwo so kwina maundu twagireire kiria
twagĩrĩire kũrora na njĩra ciothe tutikarore na mwena ũmwe no njuge muthuri niwe utaraga mwana no ti mwana utaraga ki muthuri toguo athuri anio magĩrĩire gwĩka atĩa kwĩra ciana ici rĩ mureka ti wega first warning na mamera rĩ marekiona ithuĩ gũkũ social media tumenye atĩ mũndũ ũcio nĩ araheirwo warning eherie nyĩmbo cia mundu cia Kimani wa Turako ki YouTube ena kiuria hau ingĩenda kũria tondũ mostly nyĩmbo ici rĩ nyingĩ ona ti aya rĩu magĩcina mekĩrĩte YouTube nĩ okora mũndũ ũcio na handũ ra perform kĩrabu ĩkarekondo live performance ĩgekĩrwo YouTube ona tiro record nĩ live performance hau naho hathiaga atĩa harathi atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo rĩ we nĩ wagĩrĩire we mwene rwĩmbo rĩ wĩkĩre tagwo copyright kĩrĩa rwĩmbo-inĩ rwaku rwakinya hau he rwaku rĩ nyamũ nĩ kũhora ĩhoraga wanona ũguo ũngĩkĩra kĩndũ music yene nĩ kĩkaga nĩtikũ rejectaga kũrenge ona bas kũrĩkorwo nĩ ĩrakĩrenga rĩ kũrĩkorwo we nyamũ ciaku nĩ wĩbangĩte wega rĩ citingĩka atĩa citingĩkĩrĩka kũu no ũmenye kwĩna imwana ingĩ at the same time irathiĩ studio ciathiĩ studio rĩ ikarekondi nyĩmbo ciakwa anyita igathiĩ igekĩra gabica kao na agekĩra hau for sijui entertainment ya ngandũ namba cia thimũ contact ũguo agekĩra rwĩmbo rũu views no irathiĩ na mbere advert no irathiĩ na mbere revenue irathiĩ akaunti-inĩ yake niĩ nĩ niĩ ndakomposire rwĩmbo ngĩina we woka tu wa kobia wa kopira nĩ ta ũrĩa twaheagwo homework thukuru mũndũ agathiĩ ageka we nawe ũgoka ũkamũhe ngobia anyita nĩ ũndũ ũcio ti mwega tondũ kĩndũ kĩu ti we mathĩna maya rĩ ndũkuona ta magakorwo magĩcangĩrwo nĩ twakorirwo tũkĩmigrate kuma kĩrĩa-inĩ tũgĩũka tekinoronjĩ-inĩ aini a hau gabere makaremwo gũkĩiyũkia tekinoronjĩ ĩno na njĩra njega ko atĩ matirahota gũteithĩka tondũ mangĩmĩhũthĩra wega no ĩmateithie nginya gwĩkĩra nyĩmbo icio cia ĩtagwo content ID atĩ rũgĩthakwo ũguo mbeca irathiĩ kũrĩo rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ if ta rĩu ingĩkorwo ndirenda gũtwara macungwa makwa thoko rĩ nĩ we ndwagĩrĩire kũmaiya tondũ niĩ ndirathiĩ thoko ndiratwara ingĩigua ndikwendia rĩ kĩndũ gĩakwa rĩ nĩ gĩgũikara ũguo ngakĩendia thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩ we ũroka gũboci nĩkĩ atĩ we ũnyenderio rĩ ta rĩu tũrore rĩrĩ for example tũgerie kũrora ũndũ ũrĩa rĩ tũrore Firirinda nĩguo rwĩmbo rũu rwahitire after 30 years nĩguo na nĩ bahati ya ruo nĩkĩ gũtirĩ mũndũ waruonete harĩa mbere akaruoya akarũina na design ĩngĩ rũkahitĩra kũu rwahitire tondũ andũ matirũĩ na nĩ rwega tuona no ũkore niĩ ndaina rwĩmbo ũmũthĩ ona single matheo thaa ici rege kũhiti biũ no thutha wa mĩaka ĩngĩ 60 mũgoka haha ndĩ gathuri gakũrũ rwĩmbo rũrĩa twekaga atĩrĩ tũrona nĩruo rĩu ningĩ rũroiga nona no bado no rwandeithia no rĩu ndũngiuga atĩ tondũ kĩndũ gĩakwa ndĩgĩkururirie kwendia rĩ woe we ũthiĩ ũkendie na ũrĩe no ũke tũgĩe na agreement kĩndũ gĩkĩ reke nyine ũũ tũrĩage 50-50 anyita tũthondeke kĩ akaunti ĩmwe B igathiĩ gũkũ gwaku 50 na is 50 rĩu mũthuri ũrĩa nĩ kũrĩa mũciĩ ona aigua rũhitĩte gũkũ ta imagine mũthuri ũcio athiĩte magũrũ kana akuĩtwo nĩ gatuthi na gũkũ gĩcagia rũga rũgĩtio rwĩmbo rũu akarũigua rũinĩtwo mũno kĩrĩa-inĩ nginya ũyũ mũkuĩte na nduthi ndoĩ nĩ rwake na athuri acio hĩndĩ ĩrĩa marekondaga nyĩmbo icio nĩ marĩ ya thĩna mũingĩ mũno wakoraga mũndũ athũkũmĩte mĩaka 3 niguo rekondi kĩ na nyĩmbo igĩrĩ rani mwena ũyũ na ũyũ we nawe wathiĩ hau YouTube warũ download wandĩka wathiĩ waingĩra studio warĩha tũbia tũnini waima na rwĩmbo so hena problem no rĩu nayo problem ĩno ũrĩa agĩrĩirwo gũsolve rĩ ti no ũhoro wa magoti ti ũhoro wa haro aca nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũndũ ũyũ ũrorwo wega ũrorwo wega athuri aya rĩ manyite anake marie nao na matige kwĩhũra gĩthũri tondũ reke ona ũndĩmere ũguo mũreka ciana ici cianyu no guo igekwo nĩ amũreka tondũ ũmenye cianyu nacio igabuata kĩ
o aya onokorwo ti ciaku cia mũrũguo kana cia mũirĩtu waku. Tũgĩthiĩ na mbere ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtamba mũno na kũringana na comments iria andũ marakorwo magĩikia maraiga atĩ hena rĩtwa rĩrakorwo kũgeria rĩkĩhũrwo. Hihi we ndeto ĩno ũramĩiyũkia na njĩra ĩrĩkũ? Okay, thĩinĩ wa social media rĩ o mũndũ eciragia ũrĩa ekwenda na ona mũhũrwo rĩ no eciria ũrĩa gwĩka atĩa ekwenda. Ta rĩu nona ũngĩona mathĩna makũingĩhĩire mũno rĩ rĩmwe nĩ wonaga tarĩ ng'ania, rĩmwe nĩ wonaga tarĩ kambuni fulani ũko mũrutaga neno. Ndiũĩ mũno no niĩ ingĩrora rĩ onokorwo kwĩna maũndũ mau bado maraingĩra rĩ ha hena mahĩtia meho no gũkorwo hihi na ona gũkoragwo rĩ ndirona kĩhumo kĩu wega. Even though nĩ tũkũmenya no ona ũngĩtũra wĩkagĩra maũndũ nduma-inĩ mũthenya ũmwe tu no ũkaimbũka. Toguo no gũkaimbũka kana andũ aya nĩkĩ nĩ he mũndũ wĩ behind marĩtwa maya. At the same time anake acio nĩ ndĩmoĩ othe na ĩrua anake acio othe me music-inĩ. Ũhoro ũcio ndiratheria mbica ĩyo ndiramĩtheria atĩ he mũndũ ũngĩruta wĩra ũcio akĩenda kũhũra rĩtwa. Arabu ngwĩre ũndũ ũngĩ the more ũrahũra mũini rĩ kana cerebu rĩ nĩguo ũmũheaga mileage. Ta rĩu thaa ici ũngĩambia kũhũra rĩ ũmenye niĩ nĩ gũtrend ndatrendi andũ mende kũmenya Kĩmani nũ. Haya makore Kĩmani nĩwe wainĩte Paroma ũgakora nĩ ndĩra-gain hinya. Toguo reke tũtige ndeto icio cia atĩ nĩ ng'ania rĩ andũ nĩ matigane nacio. Reke okorwo nĩguo rĩ ũhoro ũcio no ũkwĩyumbũra. Mũthenya wa ũmũthĩ Pastor Ben kana Kĩengei nĩ andĩkire thĩinĩ wa social media na kwa njĩra nguhĩ erethera atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrahũra na kĩenyewe na kwĩ mũndũ wakiugire atĩ mũini aninagwo nĩ mũini. Hihi no twende tũmenyithie kũringana na ciugo ici rĩ nĩ ũrona ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrakorwo rũkĩgeria kũninana thĩinĩ wa industry ya ũini? Haya nĩ sawa. Kĩrĩa rĩ mũini rĩ angĩaga kũninwo nĩ mũini aninwo no akũninwo no mũini. Njũria nĩkĩ? Ta rĩu we ithe ũrutaga wĩra ũrĩkũ we wa media nĩguo ũngĩaga tiga andũ a media mangĩkũnina rĩ we no ũninwo nĩ atumia a thoko anga ũngĩninwo nĩ andũ a matatũ ndũngĩninwo nĩ andũ a mbucĩrĩ. Mũndũ aninagwo nĩ arĩa mũrutithanagia kĩ wĩra na mũndũ arĩagwo nĩ mũratawe. Ona Jesũ karĩirwo no arĩirwo nĩ arutwo ake. Toguo mũndũ wĩ hakuhĩ nawe rĩ niwe ũkũrĩaga. Na rĩu rĩ kaĩ mũini hakuhĩ nao mũini ona mũthuri na mũtumia nĩwe ũrĩaga mũthuri kana kĩrĩa ũngĩkaigua mau makĩcĩci maya moru mũtumia nĩwe ũrĩaga mũthuri kana mũthuri akarĩa mũtumia. Toguo na mũini arĩagwo no kĩ no mũini ahenagio no mũini ahĩngĩcagwo no mũini aingĩ mahikagio no aini. Toguo kĩu nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Nona ciana cia ma-MP ithũkanagĩria maica o cia ma-MP. Ngurubu ya Dynasty nĩ ya Dynasty ciana cia Hacũra nĩ cia Hacũra. So niĩ ha mũini arĩagwo nĩ mũini rĩ niĩ no ingĩthũkĩria mũini mũrata wakwa na mũini mũrata wakwa no ũngĩthũkĩria. Na niĩ ndiagĩte kesi icio cia gũkorwo mũini mwenzangu rĩ he handũ athogothanĩria he handũ ajambĩria wĩra waga. Toguo ndarĩo no mũini. Toguo ũguo rĩu maraiga rĩ nĩ maige no rĩu kũu nĩ gwĩcokera. Hau hatirĩ ũndũ maraiga atĩ mũini arĩagwo nĩ mũini noguo. Na rĩu rĩ kuga nĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ tũrarĩana rĩ noguo tondũ ta rĩu niĩ ngĩina hũria ngita akwa rĩ no Gĩkũyũ Kosina no Gĩkũyũ arata akwa arĩa tũinaga nao no Gĩkũyũ. Toguo Gĩkũyũ no gĩkĩ atĩa no gĩkĩrĩane. No Gĩkũyũ kĩo kĩenyewe nĩ kĩrĩanaga mũno gũkĩra kabira ici ingĩ. Na kĩrĩanagĩra kĩ Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩonohu. Ta rĩu nona thaa ici ndirĩ na thũ na mũndũ to gũtirĩ rwĩmbo ona rũmwe rwakwa rũhitĩte. Wanyita no rĩu kũngĩhiti wega rĩ ta tuge single mother ĩyo rĩ ĩgĩe ngumo biũ rĩ nĩ ndambia kũgĩa thũ cia arata akwa aini. Tondũ he mũndũ rĩngĩ ũrandoraga ũguo akonanga he handũ ndakinya na ndonaga ta ingĩkinya hau kana onete ta material ciathirire ndingĩina kĩndũ kĩngĩ kĩega. No rĩu ũndũ ũcio no ũninirwo na rĩrĩ we wĩ mũini kwanja these youngsters mamenye kĩrĩa mamenye mũrata ũcio wĩ nake hau rĩ no we thũ yaku. Toguo ũkĩndira na mũndũ ikara nake wega
na reke amenye atiriri ni umenyaga no akunuhe tuka kurekereria ri ndawariria aini aria haria gabere kigo kimwe na anake aya marakina ndumo ici cia amatukana marahuru katwambiririe na anake ni anake ngumera atiriri tondu anake amena energy anake amena hakiri njega anake agutiri undu matangihota kwikira maingire studio matige othayo ithuĩ tukirekodi nyĩmbo ri na haha niho utiganu urokira ri ni ndathi ya studio na nyĩmbo 10 anyita o thikũ ici marathie na vasi imwe na chorus maihuragiririe vasi icio ingĩ kũu studio ndina studio niĩ mwenyewe na nĩ ngionaga ũrĩa gũgĩthiaga nĩ magerie okorwo nĩ kũrekodi ri yes kũrekodi nĩ kũhũthagĩra mbeca but take time ukaruta kindu kiega o rimwe no urute maita maingi na ndiuri ingihota kumaiguithia ndimere atiriri na ndimahe for example njega nie miaka ĩrĩa tuikarĩte na Ndemethi ũngĩmuhe wĩra mĩkawa-inĩ ri gwakwa ri mundu ucio nĩ ndamwandĩkaga o mweri rita rĩmwe kana mweri weekend igĩrĩ thikũ igĩrĩ mweri na kindu mĩaka ta 5 na ndarĩ aina rwĩmbo rwene tiga o rwĩmbo rumwe rwa mwarimu James Mbogua aimĩraga naruo kiwanja nanyita mĩaka ĩyo yothe nyĩmbo ciene ndarĩina na iria arainĩte ira ndangĩcokera ũmũthĩ nake ũhoro wa kũrekodi mũthuri ũcio arĩ mwandĩki nyĩmbo kwandĩka biũ na kũrekodi biũ no rĩu nona matirenda kĩ batirenda kũnoga kũu also to nginya wandĩke nyĩmbo na andũ mati understandaga ũguo tondũ ningĩ ũcio nĩ ũhoro ũragia andũ music no wandĩkĩrwo wĩine no ume na idea une writer akwandĩkĩre mũrĩkanĩre we ũthiĩ wĩke atĩa ũrekodi rwĩmbo rights cituĩke ciaku na wagĩa na nyĩmbo 20 30 rĩ rĩu we wĩ mũndũ ũngĩthiaga ũgetwo kaina nyĩmbo ciaku ũkaina ona nyĩmbo iria ũngĩina nĩ ciana gũkũ nja mabũrũri mangĩ mana gũkũ nja to nginya wĩine nyĩmbo cia andũ aya mararehe thĩna rĩu mwekaga atĩrĩrĩ tondũ wĩkũrie rĩ ũkũragia mũndũ ũngĩ anyita to no gĩthi kwĩ mũndũ ta Kariuki kĩa Rũtara tangĩcokera rwĩmbo rwake wathi nĩ kũina nyĩmbo ciake theri wathi gwĩkĩgia wathi kwĩna inia angĩ mena kĩ akũrũga mena nyĩmbo ciao no nĩ kũrekodi toguo nĩ matige kwĩgwatia atĩ gatigutiri ũndũ mangĩka tondũ ona anake acio maina rĩ twaigua maina na rwĩmbo rũkahiti no kaigua nĩ rwega na kĩndũ kĩega tũcoke tũthiĩ kũrĩ athuri aya wanamuziki aha kabere nĩ njũĩ nĩ mũhĩtĩirio no mwana ndegũkĩhĩtio gũthena kĩboitu tafadhali ciana ici no ici citũ na kĩhĩ gĩaku kana kairĩtu gaku rĩ gatingĩũka koe kanyamũ kanini hau ũgaitĩrĩrie maĩ mahiũ rekei thuna ici citũ rĩ ona tũkĩrakaraga tu na tũririkane rũru rĩ rwa njogu rĩ njogu ici nyanake ingĩneneha ĩrĩa ngũrũ nĩ kwĩyeheria yeheragia ĩgathiĩ kando nĩ ĩtagwo ya nduĩki tuiguaga kwĩ mũrũthi wa nduĩki ũgakora mũrũthi ici nyanake ciakũra iria cirahota kũhĩtĩra atumia ĩno nĩ kweherio yeheragio ĩgathiĩ na kũu nĩguo yonaga thungura rĩ karĩa ĩika no ti ikare hau nĩ ĩkũrire na no ĩrang'ang'ana na imwana toguo rĩ mũthuri akũra nĩ acoke thikira reke anake marute wĩra tonake mĩaka yake ya wanake rĩ nĩ ekire atĩa nĩ arutire wĩra reke tũkamwĩtaga mũciĩ kana tũkamwĩtaga wĩra-inĩ ũngĩ wake tũgĩthiĩ tũkĩenda kĩrĩra tũkĩenda ũke twĩririkanie zilizopendwa yani reke tũmakue kĩngogoyo kĩu atĩ music yao rĩ nĩ ithuĩ tũramĩtia nĩ macambiki maramĩtia no ti atĩ kamwana kanini kararũa na mũthuri wa mĩaka almost 70 stage akĩrĩkangia kũina nyine mũthuri ũcio agĩrĩire oka hau akaorganizeerwo kĩndũ kĩega andũ arĩa angĩ rĩu tũkũingĩrĩra nĩ andũ a me mĩkawa-inĩ inyuĩ mũheaga anake na athuri a kĩrĩa rĩ wĩra rĩ balance ya andũ aya athuri ageragia iyo noko nĩ mweri rita rĩmwe rĩ mũkahe mũthuri ũmwe akaina no ti gũkoragwo no anake atheri no anake kĩ atheri nĩ tũmaririkane tondũ no matũkũrĩtie
tucoke radio-inĩ nacio radio citũ cinyite andũ aya ũrĩa kwagĩrĩire mwanake ina karwĩmbo rĩ geri kũmũhũrĩra tondũ kũ nĩkuo problem ĩrĩa nene rĩ mũndũ ũtarĩ na hinya nĩ hinya mũno kũhũrĩrwo kĩ rwĩmbo toguo anake marakua ngoro nĩkĩ nĩ arekondi atwara radio-inĩ kahũrwo rĩmwe rĩ gagakunĩkwo tũgerie gwĩka atĩa kũgĩa na time yao nĩ tũgerie kũmeka interview nyingĩ biũ nĩ tũgerie kũmateithia onokorwo nĩ TV ona inyuĩ rĩu ethai anake acio wakora kamwanake ono kwarinie karwĩmbo kamwe mwethei gerie kũmũmarket tondũ ũrĩa ũramarket nĩ ekũgĩa na moraro ya kũrekondi nyĩmbo ingĩ na nĩ agatuĩka mũndũ tondũ nĩ ndĩrona atĩrĩ mũndũ arĩhitaga na nyĩmbo igĩrĩ mama akona mbeca akagwa ucio agathira ndarĩ nyĩmbo ingĩ nĩ igĩrĩ ucio ũngĩ nake akaina rumwe rugathira no mangĩina nyingĩ nĩ tũgũtũra tũthikagĩrĩria yes na ngakenio nĩ ũhoro ũcio na mwathani agocwo tũkĩrĩkĩrĩria rĩ arĩria single mothers kiugo kĩmwe riga nĩ ho tũrĩ nĩ ngũthirĩte no rĩu tondũ ndaigua single mother arĩ ndacangamũka rĩngĩ niĩ single mother ndĩrenda kũmwĩra thengio Ngai amũrathime na ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ atĩ no mũnjũkĩrie na wiki ĩmwe na andũ matimũtambũraga ndeciragia atĩ no ndumia hiũkaga we ndacokire kuona andũ acio nĩ ahiũ Ngai amũteithie mũno na mũtikanoge mũboro ũguo mũraboro mũthiĩ twĩkĩre jamu kũrĩa YouTube na kũu nĩkuo ndeithĩkagĩra andũ aitũ hĩndĩ mwathiĩ kũu nĩ ngũteithĩka wathiĩ kũu tu wa subscribe ũkamenya he kĩndũ wahe rĩrĩa wathiĩ kũu wa view rwĩmbo wa like ukamenya he kĩndũ wahe ona gwĩkũrũ ndũngĩhota kũhe mbia icio ciĩragwo makiri na andũ ũnjĩkĩire ũguo na ũgashare kanyamũ kau niĩ ndĩ sama mũno rĩrĩa wekaga challenge TikTok ũndeithĩtie mũno mama witũ ũndeithĩtie biũ thengio ndũkĩmamenyithia ũreĩta atĩa thĩinĩ wa ng'enda ciaku cia ũkinyanĩria ndĩkũririkana rĩtwa aya kĩrĩa-inĩ Facebook njĩtagwo Kimani wa Turako Big Kim twathiĩ Instagram otaguo Kimani wa Turako twathiĩ no ĩtagwo Twitter kana Twitter no Kimani wa Turako rĩngĩ tuge handũ hothe nĩ Kimani wa Turako nayo namba nĩ weno na mũno single mother mũnyite tondũ mũranjũria mũno kũrĩa TikTok nĩ 0724 825 670 0724 825 670 na no unyandĩkĩre message kũhũra no kuo tangĩhũra ũtukũ mũthenya ndĩ sawa ũtukũ no unyandĩkĩre WhatsApp na nĩ ngũgũcokeria ũrĩa wothe ũkĩnjũria no ngĩkorwo nĩ thĩna ũrenda ngũteithie nĩ ngũgũteithia arĩa ingĩhota igagĩke marketing aya arabu rĩ ngĩrĩkia biũ rĩ nĩ niĩ mwene Big Kim Studios na Big Kim Studios ĩkoragwo Zimmerman Big Kim Studios nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrekondi aini aingĩ a Gĩkũyũ na nĩ tũkoretwo tũkĩruta quality music by the way ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo cia Muigai nyĩmbo ta cia Kĩgia Ndemethio Mbũrũ wa Ndemethio Kũruga Njikũ Salim Young Rũa ũguo tũthiĩte andũ aingĩ piũ nĩ tũrutagĩra andũ kĩndũ kĩega na wahũra thimũ ĩyo ndaheana hau wanyita tu we ũmenye nĩ wa rekondi na nĩ bado no tũgũbundithagia nginya kũina kũu tũgakwandĩkithia nyĩmbo na tũgathiĩ na mbere na maũndũ mau mangĩ thank you wow twakĩra mũno nĩ kwaranĩria nawe na gakorwo gĩkĩarĩrĩria mafans maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria haya thank you mũno mũroreri wa Kikuyu Trading News Muigai TV Castro Media Central Media hamwe na Nelly Digital tũkwaranagĩria na Kimani wa Turako ũũ nĩ ta our dad music-inĩ tũkorwo twĩkĩrĩria maũndũ maingĩ karwĩmbo kau ga single mother debate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ ya aini a hau gabere na nginya aini a mahinda maya ithuĩ tũtikĩrĩ na mawoni mangĩ ũngĩkorwo na mawoni no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra mwena wa comment section and until the next time bye bye